nĩ tondũ wa kũhotithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara mwĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona onĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa.
tondu ni hekalu yaku na niriragiria hekalu igiri ire ironirwo ni Johana ritwa riaku rirotugira gwaturania nacio na guikarania nacio miaka itari muthia. Ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV kana Theophilus Media Limited na ndagitheria na thakame theru ya gaturume. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no umenyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, we Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia thingu, ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi, ndukareke magarurwo ni thino, ndukareke mage hinya kana mage uhoti witikio-ini uria twitikitie wa thakame ya gaturume. Nitukuhotana ni tondu wa uira wa tunua twitu, nitukuhotana ni tondu wa witikio, nitukuhotana ni tondu wa uthingu na utheru wa Ngai uria twitikitie, ona ni tondu wa kiugo giki Ngai atiite to uria tumutiite. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio muriithi mwega. Lathima mawira maria andu aya marutaga, ndigithukanitie mawira mao na mishara yao na indo ciao na moko ma andu aria aganu, ngamatigithukania na moko ma andu aria maitaga thakame. Aya indo iria iriukaga moko-ini mao ni ndathime na ni therie na thakame ya gaturume. Kiria maririaga na kiria marinyuaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria marihumbaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Jesu Kristo Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Ngai. Thabari ciao makiumagana ona mathie na ngari cia Akalidei na Humenayo, ugiteri urikoragwo wi ngari-ini iyo, moima ugiteri ugathenga. Uguo ituria wega riritwaranaga na andu aku Ngai. Riria kwenduma o marionaga utheri, riria njira indenderu ni uri matiragirira. Ni thengio Jesu kigongona kiama. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Ithuĩ tutikuinamirira mihianano na tutikuhoithio mihianano kia hinya, tugwitikia Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Gutire na ihinda ria gwitigira athamaki na anene athi, gutire na ihinda ria gwitigira aria mari hinya na aria mari igweta, gutire na ihinda ria gwitigira Ngai ng'eni. Riri ni ihinda ria kwambararia Ngai uria we Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Gutiramakania uria tunua twa andu tukuga, gutiramakania uria meciria ma andu megwiciria. Itua riaku ria twiriirwo kanitha-ini, ona ithuĩ itua ritu reke ritwirirwo kigongona-ini. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Danieli atheirwo kiugo-ini giaku na nionekanire. Uguo we Ngai. Jeremia macirĩire kumuraga thiini wa nyumba-ini yaku. Uguo we Ngai. Andu aku matirionekana irabu-ini, matirionekana ikundi-ini iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-ini giki. Na tondu ni ukiruagirira kiugo giaku, ruta wira waku muriithi mwega. Ndeiga hariwe ngihoya kuririkanwo niwe. Ndirikana hamwe na nyumba yakwa, ndirikane hamwe na mutumia wakwa Reverend Lecho wa Ngari kana Bishop Lecho wa Ngari wa Githiri. Ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume, ndamutigithukania na mbara ciothe cia muhuro wa riũa. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Bishop Lecho. Muriithie umutungate no mwamure, na aria maragariurana nake wira-ini waku gariurana nao, aria maracindana nake we ndari kihitahitano-ini, we umathia-ini wa muoyo wa tene na tene. We ndari njĩra-ini cia aria methaga igweta na ngumo, njĩra-ini cia kumathia muoyo wa tene na tene.
ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo, na tondũ wĩ Ngai nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ, na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku, tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ,
na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ itũkinyĩrĩre. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna hinya wa Ngai, na ũigue wĩna ũtugi wa Ngai. O harĩa ũrĩ uigwo tĩtwo nĩ Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũtũmaga wambarario, Ngai ũrĩa ũtũmaga ũtĩĩo. Ngai ũcio tũmũtĩe mũno na tũmwambararie mũno. Nĩ wega kwaga gũthangania, na nĩ wega kũiganĩra ũhonokio-inĩ, nĩ wega kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na nĩ tũthomete maũndũ matiganĩte, na tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũgathoma uhoro wa mũriũ wa Nebukadnezaru, na nĩ kũũcokera twaũcokerire tondũ nĩ harĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ arenda tũmenye na tũnyite. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũre mĩtandiyũko na thĩna, no nĩ kũrĩ andũ arĩa matehokete Ngai. Thĩ ĩno tũrĩ mũirĩtu wa mĩaka 22 aratũngana na cũcũ wa mĩaka 60, ũyũ agĩcoka kwao tondũ kũu ahikĩte ndangĩenjerwo mbuĩ. Agatũngana na mũirĩtu bara nake akiuma kwao tondũ nĩona mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ. Thĩ ĩno tũrĩ nĩ mwanake mũnyinyi agĩthiĩ gwetha mũtumia, nake mũthuri mũkũrũ agĩte ũrĩa menake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
thino tuli iyurite nduma, thino tuli iyurite ogwati, no twi thiini wa kiugo kia Ngai gutiri undu ungitugitira hinya. Wenda utonga mwega wi kiugo-ini kia Ngai, wenda gutherema wega ni kiugo-ini kia Ngai, wenda thayu muingi ni kiugo-ini kia Ngai. Na wandu aria magutwiragia muthenya no tuku matie kuona tondu matingiona Ngai. Musa erire Ngai nwende kumuona, na akimwira ngimuona no ukuire. Unginyona Musa no ukuire. No Ngai uria twendete ni ageragira mawiko-ini maria agwikite we, ni ageragira utugi-ini uria gutugite naguo we. Na Ngai agutugaga nginya itura riaku rikararakwo. Ngai akwambararagia nginya aria muciaranirwo nao makonaga tatari guo. Ngai akuhumbaga riri nginya na andu anyu makambiriria kugia na nganja nawe. Ngai witu ni mwihokeku. No ni hari undu mwe ungenagia. Ngai ndatigithagiria kirathimo giake tondu andu ni maranegena. Ngai ndatigithagiria utugi wake tondu andu mena ruo nawe. Ngai ndatigithagiria gugwika uria ngiona ni kwagiriire tondu andu ni mararia. Uguo no taguo Ngai ndatigaga kuohora aria mohetwo, ona aria makuohete me mikira-ini ya njira. Mwathani arotuiguirira tha. Uyu ni muriu wa Nebukadnezaru, na Ngai niendaga kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa Nebukadnezaru. Ngai witu niendaga kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa Belshazaru, na Ngai noe kwambararithia Danieli uthamaki-ini wa muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka mirurumo na maruo na mathina mothe andu a Ngai maragerera thiini wayo, Ngai nie kwionania thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ni uguikara mirurumo etatu uri riri-ini wa Ngai, ni uguikara mirurumo etatu uri utugi-ini wa Ngai, ni uguikara mururumo wa mbere na wa keri na wa gatatu o Ngai agigutithagia tondu ni Ngai. Korwo Herode na Pilato na mundu ugwitwo Kaisari na muthamaki Nerio na aria angi ni mataukirwo niki gia ciarwo mururumo-ini wao, ni mangiathondekire uthamaki. Tondu Jesu aciarirwo hindi ya Herode, no Herode akiaga gutaukwo, akiingirwo ni roho wa uiru toria wanaingira andu amwe, toria wanaingira andu amwe mwanarianira na mukanyuanira nao, no mugakorwo he mururumo Ngai arenda gutiithia. Herode ndataukirwo, ona riria ogeta twanjata magereire gwake, makiuria kiuria kiria magireirwo ni kuria, ucio ciaritwo ari muthamaki wa Ayahudi ariha. Herode akiigua ruo, akiigua thina, Herode akiigua kieha. Riu umuthi uyu kieha kiria kuigua kia andu aria Ngai arenda gutiithia na andu aria Ngai arenda kwambararithia ni we ugukua. Ti ciana cia tuhe igukua, ti ciana cia tuiritu igukua. Uiru waku niguo gukunina, thina waku niguo gukunina. Herode akiigua uiru na akiigua ruo muno ngoro, akiigua ni guciaritwo mwana uretwo muthamaki, tuhi tukiona thina. Akiruta magongono ta maria murutaga makuraga ciana,
akiruta magongona ta maria marutaga ma guita thakame nigetha ndagatunywo thamaki. Ngai uyu twaragia uhoro wake arokuiguirira tha na aronjiguirira tha. Jeherie roho wa uiru thiini wakwa tondu nduri mwana ungihota kuragithia we niwe ugukuthire. Ni ukuninithia family yaku, ni ukwininithia maitho-ini ma Ngai ni tondu wa mbeu ya uiru. Bwana asifiwe sana. Kaba kwaga gukoma ugitwiria kiugo kia Ngai no thamaki wa Ngai uri utarie gukira kwaga gukoma ugitwiria mundu wa itura riaku, gukira kwaga gukoma ugitwiria uria muciranirwo nake, gukira kwaga gukoma ugitwiria andu aria mwetanitio nao tondu tarie murogi. Ngai atuiguirire tha. Mutha onake agethwo oragwo, Moses agethwo oragwo tondu muthamaki uria wari kuo mururumo-ini ucio wa Moses ndataukirwo Musa no. Ngai witu arokuhitha. Jesu Kristo ndakuire ihinda riake ritari ikinyu. Moses ndakuire ihinda riake ritari ikinyu. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai akienda guteithia Danieli hindi ya muthamaki Nebukadnezaru na akienda kumuteithia o ihinda ringi ria murio. Uguo nyumba ya Nebukadnezaru ni yakuire yui Danieli ni mundu wa Ngai tondu wa hotani uria Ngai onanirie kanua-ini ka Danieli, tondu wa ugi uria Ngai arekereirie kanua-ini ka Danieli, tondu wa umenyo uria Ngai arekereirie kanua-ini ka Danieli. Na iheo ingi andu maheagwo ni imaninaga kana igatuma mehande wega kiugo-ini kia Ngai. Bata ni gukurana hindi ya kwamukira na hindi iria itari ya kwamukira. Bata ni gukurana hindi iria urahanda na hindi iria utara, hindi ya kuhanda na hindi itari ya kuhanda. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu agiteithia Danieli mururumo-ini wa murio wa Nebukadnezaru uyu wetagwo Belizazaru, akimwira ti ihinda ria kwamukira muthamaki, ikara na iheo ciaku, na angikorwo no nginya uheane iheo ciaku he mundu ungi. Danieli agikora ni ihinda riri ti ihinda ria kwamukira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini muno ni uhoro wa thamaki uri uratawara thi. Andu ni mekwihoka thamaki wa guthira, andu ni mekwihoka mahinya ma guthira tondu meguka mehananitie na muraika wa utheri, meguka mehananitie na muraika wa ma na mutietaukwo. No uria wi thiini wa roho mutheru wa Ngai ni egutaukwo na anyite uria roho wa Ngai arenda, no uria roho arera andu ake, no uria arera makanitha. We niwe kanitha wa ihinda riri. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu maranjirorera mari mathibitari-ini, ni kuri andu maranjirorera mari micii, twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na ni kuri andu maranjirorera mari mawira-ini, mari mabururi ma nanja ona mari bururi-ini wa Kenya. Tathikiriria uigue mugambo wa Ngai uria utacenjagia na uria utagarurukaga. Hindi ya guteithio kwa Danieli ni nginyu. No thamaki matirataukwo ni Danieli ni kumucaria maramucaria. Murio wa Nebukadnezaru acaria Danieli ni amuonire. No Danieli kwiranirwo gwake eranirwo ta mundu utari kiene. Agwetagwo uguo umwe wari amarindurirwo ni thoguo Nebukadnezaru, umwe wari amatahitwo. No ndukae gwitigira murio na mwari wa ithe witu
ona wetwo na matharau mururumo waku ni mukinyu na no ukumira ni tondu wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ikinyu na no ikinyu Ngai erwirire kiugo giake. Ngai erwirire wira uria wi wake. Ngai erwirire ndungata na ngombo cia wira wake. Ndukanamakio ni aria magucokaga na thutha. Ni wira matari na mena time. Na ndukanathake na mundu wina time na we nduri. Tondu wi very busy. Mundu wina time no we nduri. Tondu wina ihinda ria gutungata Ngai. Danieli ndari na ihinda ria kuria na kunyua. No muthamaki ni ari na time ya kuria na kunyua. Nariaga na akanyua na thuria ciake. Na atumia ake. Na atongoria ke matura tondu ari na time. No Danieli time ino ndari nayo. No ihinda riria riathiriirio ria kinya ria mururumo wa keri mugendi wa gatatu Danieli guteithio ndagire guteithio. Ngai no egugutithia ituri-ini iria ciothe uri. Ngai ni egutuma wambarare na umenyekane Ngai uria utungataga ni uriku. No andu mekuga uhoyaga ngoma tondu andu metikitie daimono. Andu mekuga nduraereweka. Andu mekwambiriria gugutwiria na njira cia mithemba yothe. No ndukamake tondu mena time. Bwana asifiwe sana. Mena mahinda. No we nduri na mahinda. Ihinda riria wina rio ni ria gutwiria kirira kia Ngai. Muthamaki aciritie na mahinda ma kuhuruka. Eciritie na mahinda ma kuria na kunyua agikora hatiri. Ni mahinda ma kimako na ihinda ria ituanda iria tuguthomaga uhoro wacio thiini wa maandiko-ini matheru ma ibuku ria Jeremia. Ngai witu ni mwihokeku. Maundu me ituanda. Maundu ma kumakania. Ngai witu ni mwihokeku. Aikarite thi undu wa gutua ndo kioneka. Undu wa kumakanio kioneka. Githito tirathomira maandiko nawe turaigua nginya nyangethu ciake ni ciarekanirie na maru make makiregera. Tondu ihinda riake riria gwiciritie na time ria kuria na kunyua ni ria thengio ni Ngai. Ni tondu wa roho wa mwitio, ni tondu wa roho wa uiru, ni tondu wa roho wa kuhuthia, ni tondu wa roho wa kunyarara. Akinyarara kiria Ngai amurite. Akinyarara gikombe kiria Ngai amurite gigia dhahabu gia kunyuagirwo thakame na thani cia kurirwo mwiri wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Aikarite thi uguo agicirie na ihinda ria kuhuruka agikora ndari. Nake Danieli agikorwo ari o mahoya-ini, agikorwo ari o utugi-ini wa Ngai. Ugukorererwo utungata-ini uyu Ngai agutithie. Ugukorererwo wira-ini uyu wa Ngai, Ngai akugocithie. Ndukanamake ni uria kirindi gikuga. No ni ugwethwo no teithio. Na hau niho twatigiriire. Ni ugwethwo no teithio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na iheo cia muthamaki ndwicioya utataukitwo wega uria itari. Tara muthuri wetagwo Naamani. Ahonio mangu make ri. Mundu gwitwo Gehazi ndakuranire. Riri ti ihinda ria kwamukira. Na agithii na roho wa uiru na roho wa maheni. Akienda kunyararithia kiheo kia mwathi wake.
agetia nduhi, agetia indo iria ingĩ ciakuĩtwo, na akiuga nĩ mwathi wake wa mutuma. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ mũndũ ũcio wahonirio ũgwĩtwo Naamani gĩkĩgaywo nĩ kĩgongona. Hau ũnyite mũno. Kĩgongona kĩngĩaga gũtaũkwo ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra kĩgayaga mangũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩaga gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na rĩtarĩ rĩa kũhanda, Bwana asifiwe sana, kĩgayaga mangũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai gĩkĩgaithio mangũ nĩ mũruti wake wa wĩra, tondũ wa roho wa tamaa, tondũ wa roho wa ũiru, tondũ wa roho wa kũhũthia na kũnyarara. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ kĩgongona ihinda rĩrĩ nĩ ũmaraya, tondũ nĩ mamũkĩrire indo itarĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra. Mangũ marĩa maraciarwo nĩ igongona ũmũthĩ nĩ ũtharia, nĩ ũmaraya, na andũ kwĩrirĩria, na kĩgongona kwĩrirĩria tonga mũnene. No ũngĩkirĩria na weterere, kĩgongona nĩ gĩciaraga gũtherema. Andũ akĩo nĩ maciaraga wĩtigĩri wa Ngai, na magakũranaga mahinda na mathaa, na magakũranaga mĩthenya na matuko na mĩeri na mĩaka, tondũ matongoretio nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩngĩamũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya kwamũkĩra, acirika maroraga mangũ ma Gehazi, tondũ mũrĩithi ndemenyete na ndeiguĩte hĩndĩ yothe no ti time. Bwana asifiwe sana. Arĩithi nĩ tũkũbatara kũmenya na gũkũrana ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kũherethu warĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Wakũrana nĩ wateithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, gĩtigaya mangũ, gĩtigaya ũhoi wa mĩhianano, gĩtigaya mũthiro, na gĩtigutuo kiume kanua-inĩ ka Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kĩgongona gĩtuĩtwo gĩkoima kanua-inĩ ka Ngai, ta mũrĩithi atuĩtwo akoima kanua-inĩ ka Ngai. Rĩu wambagĩrĩria kwaria matũhũhũ, ndũtwaranaga na Ngai. Wambagĩrĩria kũhunjia kĩhunjio kĩa experience, no kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa andũ aya marabatara gĩtionekaga. Ngai arohe kĩheo kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio, nĩgetha ona werwo ũgataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo kũgerera kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya thahabu ici rĩ, githĩ to cio manyuĩrĩire ndibei na thuria, acoke moko marĩa anengerire thuria namo gĩkombe no mwaranengera namo. Moko maya githĩ matikũnyitanĩire na andũ arĩa aganu? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya githĩ timo mekũrĩanagĩra na mekũnyuanagĩra na thuria na atumia Belizazaru, na nĩmo matũmanire indo cia kĩgongona igĩrwo, na macinyita ũguo na macihotha, acoke athiĩ kanitha-inĩ hau inamĩrĩire mbere ya Danieli, atĩ nĩ ngũkũhe iheo ici. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ thiri ĩyo. Danieli agĩkũra na moko maya ti matheru. Ona thahabu ici imwe iraheanwo ici ciaya gũkorwo na ti ciake, ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru kũrĩa Babyloni. Jerusalemu ĩkĩohwo, ũthĩnjĩri ũkĩohwo, Babyloni ĩkĩohwo, andũ aya makĩohwo nĩ tondũ wa waganu.
na kuringana na uria tuthomete kiugo kia Ngai ni njui riu ni uthiite ugitaukagwo ni ibuku ria kuguririo na Danieli na haria Jeremia araingirira uhoro-ini uyu wa Danieli toni awaritie no ritu muno tuima hau chapter 20 uikuruka uguo 21 23 ikiuga ikarikirira ni ugukorwo taukitwo ni ibuku ria Danieli muno ni ugukorwo taukitwo ni ibuku ria kuguririo muno ni ugukorwo taukitwo ni ibuku ria Sefania muno. Bwana asifiwe sana. Danieli agikurana na akimenya riri ti ihinda ria kwamukira, riri ni ihinda ria kwirekereria utugi-ini wa Ngai. Akimwira iheo icio ciaku ri cihe mundu ungi, nie ndibataritio nicio, no niguguteithia, nigukumburira uria ndemo ici iroiga, nigukumburira uria maandiko macio maroiga. Ngai witu arotuiguirira tha na ndiri undu ngukuhitha. Ni twathomire ibuku ria Danieli 5 na riu tugikinyia kamuraini ga 25 twatigiriire nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga uu: Mene mene tekel ufasini. Tathikiriria uigue na twi thiini wa thamaki-ini uria uri thi, na nitukumenya turi uthamaki namba cigana thiini wa ibuku-ini ria kuguririo, na uthamaki uria uhingitio rathi munene ni uthamaki wa ihinda riri, no uthamaki uria uhingitie waganu munene ni uthamaki uria uri kuo thi. Tondu okorwo ni tohoi wa mihianano riu wi festri wi thiini wa makanitha, okorwo ni tohoro wa ihiko cia rume kwa rume, nginya na hunjia ni marahikania rume kwa rume, na ni tuiguite ahunjia makanitha fulani mahikanitie mabururi ma nanja na makahurwo mbica magikicana hau arume kwa rume. Ogo ni hiko cia tumia gwa tumia ni ihingite uthamaki-ini uria uri thi. Uguo ni tugutaukwo ni uthamaki wa kaigana, na ndigakugwetera ni uthamaki wa kaigana, no kuringana na maundu maria ngugutwarithia kahora kahora ni ukamenya ni uthamaki wa kaigana. Tondu uthamaki tuonire ni wahea inya, na ruhia rungi rukiumira haha gatagati-ini rutari rukuru na rutari runene, hau ni tugucoka. Tondu uthamaki uria wikuo thiini wa thi na thamaki aria mekuo thiini wa thi ni mahingitie urathi wa kuguririo na wi hakuhi kurika, ona ni ta muriku. Bwana asifiwe sana. Uiguo guo witikie winyihirie Ngai, tondu waganu uria wikuo wi iguru muno. Last year ni ndiratumirwo clip ndiroiga undu ndoigite na ndiraririkanaga, ngiuga crusade ni ikwambiriria cia hoi mihianano na matikwihitha ringi, no ikuo na mbugiririo nyingi ni ikuonekana, na andu magigoka kumenya ni ahitithie he ruciaro rugukorwo rutari kuo. Bwana asifiwe sana. Uguo riria mukona kiria githahu kirugamite haria hatheru, o kiria kiaririo horo wakio ni Danieli, hindi iyo muhoi Ngai akamenya ngini kindu githahu kirugamite haria hatheru, na matiri thoni no magwetaga uhoro wa Jesu Kristo. No nake Jesu akiaria uhoro wa muraika wa kwihana, muraika wa nduma akihanania na muraika wa utheri, na kaingi tutinyitaga ciugo tutuaga ciugo uguo ni cia kawaida, no reke Ngai atuteithie tukarikarikaga muno. Bwana asifiwe sana.
nĩ kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Rĩu andũ nĩ megũthiĩ mamenyerithio ngĩ na tuone tarĩ ũndũ wa kawaida. Ona ũgokererwo mũno wa magweta, ona nĩ tũgũtwarwo magoti-inĩ, tondũ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, tondũ jaji mũthigari ũrĩa ũroka gũkũnyita nĩ ngĩ. Mwathani arogocwo na ũthikĩrĩrie wega. Thero-inĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũikio ũrakora ngĩ, jaji ũrĩa ũragũtuĩra cira egũkorwo ngĩ, prosecutor egũkorwo ngĩ. Ũigue na ũnyite, tondũ ũru ũyũ nĩ ũdominĩtĩte nginya kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei, tondũ nĩ tũgwĩkora ruo-inĩ na thĩna-inĩ nĩ tondũ wa gũkararia ũrĩa thĩ ĩrenda. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ amena Kristo, mekwarahũka na ũrũrũ mũingĩ, mekwarahũka na ruo rũingĩ, na nĩ mekũnyarira kanitha. No hĩndĩ ĩyo yakinya, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkũrwarwo o ta ũrĩa ndamwĩrĩte ũkĩambĩrĩria. Ngĩ nĩ igũkorwo na mĩrimũ yao special, nĩgetha agĩũka kũnyitithia kana agĩũka kũhũrithia iboko, guoko gwakwa maigũrũ ta kũrĩa kwa mũthamaki ũrĩa nĩ ũkũnjĩra etagwo atĩa, athire kuoro ta mũndũ wa Ngai, guoko gũkĩrega gũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ mekuoneka tarĩ o maroiga, tondũ thahabu na fedha na ngai ici cia mahiga ciĩ moko-inĩ mao. Ciĩ moko-inĩ mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ rĩngĩ nĩ megũkenio nĩ ngai ici cia mahiga, ngai ici cia thahabu, ngai ici cia fedha, nĩcio megũthura. Nĩcio megũthura. Rĩu kĩrĩa mareka, mehithĩte kanitha-inĩ, mũici aragutha kamwe, agatigĩra nĩ akahangĩra kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism, kĩa lesbianism, na nĩwe mũhũri wa keyboard thĩinĩ wa kanitha. Ũcio akehangĩra, nake no ndũkoime kũu. Na nĩ gũgũkorwo kũritũ, tondũ nginya mawakiri megũkorwo mengĩ. Nginya mawakiri megũkorwo mengĩ. Ũguo cira waku ũkĩneanwo atĩ nĩ ũragweta ngĩ na nĩ ũrahũra ngĩ, ũgĩthiĩ kwĩ wakiri waku agakũroraga ũguo, we ũkamũrĩha, no kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrahũra. Bwana asifiwe sana. Na ikinya rĩu rĩtikara rĩtakinyĩtwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkĩra, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Ũkũrane kũnyarirwo gwa thĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ũkamenya ti mahinda ma gũteng'era igoti-inĩ, nĩ mahinda ma gũteng'era maru-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũgũtooria gũkũ nĩ mahoya na nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩguo gũgũtooranĩria.
Nĩguo gũkinya hĩndĩ ona thamaki makorwo mengĩ, anyinyi ao makorwo mengĩ, atongoria matũra makorwo mengĩ, tondũ waganu ũcio nĩguo kũdominate thĩ, na nĩguo ũkũgucĩrĩria marakara ma Ngai, na waraika nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Mũraika wa gũkinyũkia maĩ, mũraika wa kũrekereria rũhuho, mũraika wa kũrekereria mahũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ guo nĩguo gũgũkorwo kũrĩ. Ũrĩa ũtarĩ ngĩ egũkorwo scale 1 ũhoi-inĩ wa mĩhianano, egũkorwo mũnene wa mahiga matatũ, njata ithatũ, ũhoi-inĩ wa ndaimono, na kĩgongona gĩkĩ no kĩmwe. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra. Mũthamaki agĩthomera ũrĩa ndemwa ciandĩkĩtwo, na gũthomera ũrĩa ndemwa ciandĩkĩtwo nĩ kũhe andũ ũhoro ũrĩa ũtariĩ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũrona kĩndũ ũgwati tũgĩthiĩ gũthita mũndũ gwa cibũ, na ũgakora mũndũ ũcio ũrathiĩ gũthita cibũ ũrĩ nĩ ngĩ, mũthigari ũroka gũkũnyita wa cibũ ũrĩ nĩ ngĩ, na wathiĩ gũthita na atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũragũthirwo rũhĩ nĩ mũndũ wa mwĩra nĩ ngĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno e hakuhĩ kũgĩra kanitha, na ngwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ ndaroka kũhunjia rĩngĩ, na ndaroka kũhingũra Bartimaeus maitho, ndaroka kũhũnia andũ na mĩgate, aroka e mũthamaki. Marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria 7, na ũririkane nĩ tũthomete kũguũrĩrio 8 na tũgathoma ũhoro wa araika, na ũhoro wa kabakũri karĩa getagwo gacuri, karĩa kaiyũrĩte ũbumba. Nĩ tũthomete maũndũ macio mothe. Ũguo ndĩrenda gũkũ prepare ngwĩre araika Ngai mere ndĩgũka kwĩhia thĩ, no nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Araika Ngai nĩ methagathagĩte gũka kwananga thĩ, na ndakwĩra waganu ũyũ wa ihiko cia arũme kwa arũme nĩ ũkwambatĩra mũno, no gũthiĩ nginya level mũtegwĩciria. Nginya mabishop nĩ mekwambĩrĩria kuordainwo officially, na nĩ ngĩ. Mareverend, maapostle, nĩgetha gũkinyanĩre kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩarũgama kĩgongona-inĩ. Nĩ rĩhia inene rĩrĩa rĩgucĩrĩirie marakara ma Ngai mũno, na nĩmo matũmire Sodom na Gomora ĩng'aũranio. Mĩkawa-inĩ mĩingĩ ũngĩingĩra nĩ gũkoragwo na irabu cia ngĩ na rumu ciao na maũndũ mao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona kanitha rĩu wona moka madominate makanitha-inĩ nĩ mekũgĩa na makanitha mao, na nĩ marĩonekaga ta mena riri, no nĩ mũthiro mũtheri wĩkuo. Mekwambĩrĩria kũhingũra makanitha, ũtarĩ kũiguĩka kanitha wa arũme atheri, nĩ ũgũkorwo kuo.
nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa rĩu mareka nĩ kwĩyarĩra mareyarĩra. Nĩ kwĩbanga marebanga. No ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. Nĩ ũthamaki ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atongoria a ndini, ciama cia makanitha mothe mathĩ megũkorwo mengĩ othe. No ndungata iria Ngai athurĩte na iria rũgamĩtie ta Danieli cigwĩtwo na kĩnyũrũri, no nĩ ikũrũgama na mana roho. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtikũbatara ũtonga wa gay ithuĩ. Tũtikũbatara ũtonga wa malesbian ithuĩ. Tũtikũbatara ũtonga wa hoi mĩhianano ithuĩ. Ngai aromũrathimĩra wĩra wa moko manyu. Na ithuĩ twaria twamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhanda ta ihinda rĩrĩ, ũgataũkwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Terekei ndĩmwĩre, kũrĩ athuri macemanirie handũ, na magĩtũngana marĩ athuri 6, 7, 8. Makĩnjĩra ndikagiĩke nĩ ũhoro wa itũra rĩa Kawangware. They have money, they have everything. Thiĩ ndĩmone. O ta ũrĩa tũngĩgĩa kĩrĩko nawe. Na ofa ĩrĩa maheanaga ofa njega. Tondũ nĩ andũ mena indo, nĩ andũ mangĩhota kũgũra ta ploti ĩyo yothe, na me mĩtambo-inĩ nĩ mathikagĩrĩria mũno ngĩmakararia. Tondũ ndirakenio nĩ ũtonga waku, ndirakenio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ aya matiremetwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai ndeithia na ũndongorie. Ngĩmera ofa yanyu ndikwenda. Tondũ igũrũ nĩ rĩarega. Bwana asifiwe sana. Nĩ marũgamĩtie ciama nyingĩ mũno. Na nĩ megũthiĩte gĩthũri kũndũ kũingĩ metĩtwo makanitha-inĩ. Magatwara mahiga ma ngoma. Na nĩndamũthomeire maandĩko, na no nyende ũndirikanie nĩ ha. Ti nginya mĩitĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Mĩratho. Njui kana no ũririkane nĩ ha twathomire. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Saitani nĩ ehithĩte mũno, na nĩ arenda gũtigĩrĩra nĩ atonyia magũrũ kana mũtwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atigĩrĩre nĩ ahanda mĩratho yake, atigĩrĩre nĩ ahanda mahiga make. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu. Ngai arogitĩra indo cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ mahiga makerana ndarĩ wa kũiywo. Ngai nĩ atũtoranĩrie ariũ na ithe witũ. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, thingo ciandĩkwo mene tekero. Na thamaki nĩ megũkinya handũ maremwo nĩ gũcontrol ikundi ici cia ũhoi wa mĩhianano. Tondũ nao me thĩinĩ wacio. Tũkũrũgama ta mũini wa rwĩmbo. Atĩ Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha,
ndugetikire gwitukania na andu mekuninwo ni Ngai. Korwo Afilisti ni mamenyete ati Samson njuire ni ikumera na ni meguthira, hindi yo monaga mena time ya kuria na kunywa na kuona maundu ma mathekania, niho Ngai okire. Riria mukuona muikara thi kuria na kunywa, gutharania kuongerereke, umaraya wongerereke, ihiko cia rume na rume kuongerereke, uthamaki ni ugukinya, muthiro ni ugukinya. Mwirirei, rugamai wega kiugo-ini kia Ngai, tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ngai witu ni mwihokeku. Ni rucini twaririe na ni rucini kana ni ira, ndu ithuaga mathaa maitu ni ta mahingicanaga andu a Ngai. Ukiuga riu ndiraririkana kana kuma rucini twatwaragia na andu utuku, muthenya, mahinda mothe. No twaririe na mwari wa ithe witu umwe, na ni ndumirwo message nyingi muno. Uhoro wa uria ndiramwiraga uria andu maracemwo, uria Ngai anjariria na mugambo. Na ndatumirwo message ci handi kia message 5-6, no iria yukire ya mbere ni ya mundu tangitigira ngegweta haho gwitwo Margaret Gatua. Anjira kiugo kiu wa confirm niguo jiritwo tondu andu maracemwo, muici ni kugutha aragutha kamwe. Ndugetikire kuinainio ni unene wa thi no tonga wa thi. Etikira guikara kiugo-ini kia Ngai, tondu thamaki uria ureciria niguo wina uteithio, niguo urorete kwandikirwo ruthingo-ini mene tekero ufasini. Undu ucio niguo uramakia. Ngai ni aguritie maundu maingi muno na maundu mena uritu muno, na ngona ari wega mundu akindirie kiugo-ini kia Ngai. Nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga ũ thiini wa Daniel 5 muraini wa 25, na andu aingi haha maneciria ati ni muthamaki Nebukadnezaru wandikirwo ciugo ici. Bwana asifiwe sana. Yes, ni mahingũrĩirwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ ũthamaki. Na nĩ ũkũhĩtithia andũ aingĩ. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene Tekel Ufasini. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 26, naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Na nona nĩ hekĩrwo ngapu haha, nĩ hatigithũkanio mĩhianano na ũthamaki wa igũrũ. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ. Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Tareke tuigue Tekel. Nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri no konwo ũtarĩ mũkinyu. Atongoria aingĩ na thamaki aingĩ matikinyanĩrĩtie ithimi. Na nĩkĩo kuona ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũkinyu na mũndũ mũgima
mundu wina meciria mega ungitonya kigongona-ini kia Ngai muteti na agathie gwitia muhunjia microphone ati he handu marenda guthii, ucio ti mundu mukinyu. Ngai witu ni mwihokeku, gutiri mundu mugima utiyite kigongona kia Ngai, ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ungithie kuharakisha muhunjia haria te ngwendaga uhe muini muna tondu he andu hangi etitwo ni ambe athie hau etitwo guku ndegwititwo. Ngwendaga uhe MCA he handu eguthiaga mbothia hau ugwititwo. Guku ithuĩ tutikoragwo na ihenya. MP ni okire urenda kuharakisha muhunjia. He hindi imwe ndahunjagia itura ria kundu gwitagwo Gathaithi, na hagikua mundu wari na hinya muno thiini wa itura ria kundu gwetagwo Kamondo Gatitu tene muno. Andu aria twakoragwo nao ni njui no maririkane rwano ruu, na gugituika ni nie ngathikana na nie ndiacereirwo, ona mwiri ndwacereirwo, ona andu a kanitha matiacereirwo. Undu ti hindi wambiriria, no riri maundu makirika program ni mukimie uria thiaga na ni tene muno, ni miaka mingi muno mithiru. Mundu ucio agikorwo ari chief campaigner wa muteti umwe wale wa Githunguri, jotinda ngimugweta ritwa, na by then niwe wari mbunge, na ni akararagia koigi utaragia na koigi uteragwo muno, mari uthu muno. Oriri ndarugama na ndatherithia kigongona tondu handu he kiimba hatiri presence ya Ngai, ni gwitia witagia uthamaki wa Ngai, tondu Ngai witu ti wari akuo, ni Ngai wari me muoyo, na andu no nginya maheo kiugo aria makiri muoyo. Oriri ndi ihoya-ini gatagati, ihoya riari iritu muno, ngiona Kanjura wari muorote. Kanjura muorote ni kuga nominated councillor, hindi matietagwo MCA, metagwo councillor. Agioka akinjira muhunjia, na ni kuhoya ndirahoya, ngimweheherera tondu ndaiguire thiini wa thi ya kiroho mundu roka ku disturb, ngimweheherera agithonga thonga na ni akuire. Ngai ndendaga andu maragia kigongona. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ameni handu ha kuingira kiugo-ini akinjira mboti hanini, muthamaki ni akinya, MP wa Githunguri ni akinya. Ngimwira muthamaki uria njetereire ndari aroka, na kungire kuguranirio ingire kumenya. Bwana asifiwe sana. Akinjira handu arathie, ndiokireirie mathabahu, ngimwira nie ndiuma mucerere, mathaa makwa ni mega na mathaa ma mĩario ni mathirire. Kanjura muorote akinjira ni MP ni twambirie kugianira kigongona-ini, ngimwira ndikumone na ndikumuhe, athie kuri oi. Na andu makiambururuka muno tondu andu ni mandĩĩte muno, magisupport uhoro ucio muno, makiuga ndekwaria uguo muhunjia iga ndekwaria na ndaririe. Ndiari njeterere tĩri ũikio, ndari ũhunjie nyinuke, ngimenya gutigirira nginya ni ndoiga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndaigĩra nginya ihũa rĩa mũtharaba rĩa kanitha. Ngiuga rĩu nĩ arĩria andũ. Kanjura muorote akimaka, Sifu akimaka,
MP akimaka no ni orithia atiri mwanake ucio ni waku. Gimwira gutigwo kinjetha no ndukanyona na tutikona na handu hangi nginya Jesu akagira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tutire tuona nona umuthi. Na tutikuonana. Ni wega kurugama na ma ta ndungata na ngombo ya wira wa Ngai na ndukanetigire ona magioka na mecinga. Ungena mundu urenda kwaria na hinya ni murogi. Tondu arugi nio mathukagia igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona guo thamaki wake ukiandikwo menemene tekero erigetie giti hindi iyo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tondu wa mundu gukorwo atari mukinyu ugakorwo na meciria no nduri mukinyanĩru. Maundu maria ureka ni morimu ni mokigu. Ngai witu ni mwihokeku. Tekero ni takuga weri ni uthimitwo na gatiri ukonwo atari mukinyu. Ngai ndukanareke ndina hinya njirigurire kigongona giaku. No njuragiirwo hau. Nie ndigakiirigurira. Na nigutura ndeithitie kigongona kia Ngai. Nginya mwene kia kagira kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona mungiuka muri 800 ingimwira mutiri akinyu mukae chini mweterere ibada muthamaki wa thamaki arie. Gutiri ugiukirite Jesu Kristo na hujia mutige kuguoyohio na mutige gwitigira arahukai andu wa Ngai. Turuwirire thamaki uria wi witu na marugagirira thamaki wao. Ngai witu ni mwihokeku. Ndarithi nginya nakajira mwirote atigirwo hau agitondoira. Sifu atigirwo hau akiuga ni watuconorithia kwi munene. Ndima muguikara muconokete no ni ndeithirie kigongona kiori uri hinya. Ndimuconorithirie kuria thamaki athi. No Ngai uri uhoti na Ngai uri hinya ni ateiru. Ndingeiga microphone thi hetwo hinda ria kuhunjia ate wambe warie. Na ni roi kurathikanwa thaa ciga na wina program twarari muratagu ndugoke gutureherera we. Bwana asifiwe sana. Tekero ni takuga weri ni uthimitwo na ratiri ukonwo tari mukinyu. Ni maundu ta maya maguconorithia wira wa Ngai, maguconorithia kigongona kia Ngai. Agiconorithia kigongona kia Ngai moko-ini na maitho-ini ma thuria ciake. Anene-ini aria mari nao agiconorithia kigongona kia Ngai. Na niria kimwira we waruthiririo urona we mundu tari na meciria mega nduri na mutwe mwega. Na sade ni twathomire tukigwa Saitani ni ehandire na kigarura ngoro ya mundu gwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehandaga keheria ugi akahanda urimu ukonekana ureciria ta mundu raturwo ni gwiciria. Belisazaru ari na hakiri no agiturwo ni gwiciria. Na ndukanende ihinda tarire rigukinyirire ria guturwo ni gwiciria. Tiniraigwa ruo riu yo giciria. Ndukanende ihinda tarire rikinye ari na reithe witu. Tondu nyararithagia wira wa Ngai. Uhotithagia wira wa Ngai ta kani wa karimi. Agithie kuiya kabuti ka mundu wetagwo ikama ati tondu kari gakihindirania na nigatumitwo wega na kari gathaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ati tekero ni takuga weri ni uthimitwo na ratiri ukonwo tari mukinyu. Ciaritwo ta mundu tari mukinyu aria kuherethuragia uhoro wao. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tondu korwo wi mundu mukinyaniru muthamaki Belisazaru ri no uheithie kigongona gitio.
ona thuria cia kurenda iheo ite cia mbere cia tungatĩri. Maikarire hau. Bwana asifiwe sana. Maikarire gĩtĩ kĩu makĩrĩaga na andũ arandaihu makĩnyuaga na ikombe cia Mwathani makiugaga gĩkĩ nĩ ta gĩathĩ. Nĩ ti kwenda tondũ mũthamaki roho wa kwaga gwĩciria nĩ ũmwatakire, roho wa pride nĩ ũmũingĩrire, aikara ta mũndũ ũtarĩ mũkinyu. Ndũkanende ihinda ta rĩrĩ gũkinyĩrĩre. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ tekero nĩ ta kuuga wĩrĩ nĩ ũthimĩtwo na ratini na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Wĩ mũtongoria handũ o hothe, menyerera ndũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ. Sorry. Rĩa gũthimwo ũkoneka ũtarĩ mũkinyu. Nĩ ũrathimwo ũkonekana ndũrĩ mũkinyu, ndũrĩ mũũgĩ. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28 Perez nĩ ta kuuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Perisia. Nĩ watunywo ũthamaki tondũ wa kwaga wĩcirio. Wanengerwo thamaki ya Persia, wanengerwo thamaki ya Media. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ wahingia waganu wa ngoro yaku, naguo thamaki waku wagayanio na weciri na andũ mona ũkĩĩgu waku na ũrimũ waku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na ndakanareke tũkinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwambararithia wĩra wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũtĩithia wĩra wa Ngai. Mũthamaki ũthamaki wake wathira tondũ nĩ wathĩ, no ũthamaki wa igũrũ ndũthiraga na ndũcenjagia. Na akĩigua kiugo kĩu Danieli eria nĩ kĩaiganĩra, na nĩma ndĩ mũkĩĩgu. Niĩ nĩ niĩ ngĩrire ndũmanire ikombe cia thahabu igĩrwo cia kĩgongona kĩa Ngai, cia nyũmba ya Jehova. Na nĩma ndĩ mũkĩĩgu. Njugire ona itĩ cia pastor niĩ no njikarĩre niĩ. Thani cia kũrĩra gĩathĩ njugire irĩrwo nyama na mĩtura na kapiripiri kwa ubali na kacubari. Thuria ciakwa kwanja ikũnyua na gĩkombe kĩa bishop gĩa kũnyua ndibei. Kathani karĩa mũtumia wa mũhunjia arĩagĩra gĩathĩ. Thuria ciakwa nĩko kweli ndĩ mũkĩĩgu. Kweli nĩ ndĩ ũrimũ mũingĩ. Mĩtura ya thakame tũkũrĩagĩra hau kĩgongona-inĩ, tũgĩthekaga tũkĩgeithanagia high five, tondũ tũgwĩciragia nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Rĩrĩa ũgakorwo ũgĩciria nĩ ihinda rĩa kũhurũka wĩ mũthamaki ũrĩa no nyue, rũthingo-inĩ nĩ ũkuona rwara, nĩ ũkuona kĩara gĩgĩkũhe ũhoro. Hĩndĩ ĩyo nyararithĩtie Ngai na ũthamaki waku ũgayũkanĩtio na ũkaneanwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha bũrũri witũ wa Kenya na iguĩrĩre kanitha wake tha. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai atũtoranĩrie. Atĩ Perez nĩ ta kuuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Perisia. Tekero ndakwĩra nĩ ta kuuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Mene nĩ ta kuuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina.
Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akamĩnina biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mainaga nyĩmbo ici cia hatirĩ Ngai, cia secular, cia kĩnyũrũri. Ciĩtagwo cia mataro Kenya. Kenya nĩ ogoge maciĩtaga cia mataro. No niĩ ndirĩ kĩndũ ndutaga ho. Ngai arondeithia mũno. Peres nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio, ũkaheo a Media na Perisia. Hallelujah. Ndukareke Ngai agũtarĩre matukũ maũru, kĩagũtarĩra matukũ ma wega. Nĩ tondũ wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa Danieli 5, twĩ thĩinĩ wa Danieli 5, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 29. Thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake, magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau, na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ ambarario tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 30 na 31. Na rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Belisasaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo. Nĩ akua. No kaĩ akua mũhũnue indo cia waganu. Nĩ acitiga ciothe. Nake Dario Mumedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio, nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62. Bwana asifiwe sana. Dario rĩ nĩ egwatĩra ũthamaki na arĩ wa mĩaka 62. Ũguo 62 rĩ nĩ mũndũ mũkũrakũrũ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũthamaki na thamaki a thĩ maigue na manyite, thingo nĩ ikwandĩkwo. Nĩ mũgũtigĩra ciana cianyu irumi na mathĩna maingĩ na bamĩrĩ cianyu. Ũthamaki wa Danieli ũkĩambarara, kiugo kĩa Ngai wa Danieli gĩkĩneneha. Mũthamaki ũcio mũriũ wa Nebukadnezaru akĩũragwo ũtukũ, agĩkua na agĩthira. Nake Dario agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Na nĩho ndĩrenda tũigue Dario kuma rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia. Tondũ ndakwĩra tũrathoma Danieli 5 na 6, na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyende twambe tũcoke na thutha hanini. Na ngwĩciria Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arakũhingũra maitho, nĩ arakũhe meciria mariĩ, na agatũma ũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ Ngai arakwanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩ Ngai witũ ndanyũrũragio. Ona mamũnyũrũria na ikombe cia thahabu, mũthamaki ndagire kũninwo. Ona mamũnyũrũria na indo cia kĩgongona, ũthamaki wake ndwagire kũgayanio. Bwana asifiwe sana. Wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na nĩwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra na ikundi iria inyitanagĩra na athamaki maingĩre igongona-inĩ mathũkie kĩgongona kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra nao. Rũgama wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki.
watu wa gũtuĩka njamba tuĩka njambaki, na ndũgetigĩre andũ, na ndũkorie andũ mekuga atĩa. Andũ aingĩ maremagwo nĩ gũtungata Ngai nĩ kũrĩ rĩu andũ mekuga atĩa, maigua nĩ ndahonoka na nĩ ndoya Bible, ndambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩto wa Ngai nĩ ũgũkinyanĩra na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ, na Jesũ amũikarie na amũmenyerere o harĩ ũrĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega, ndagwĩtĩria hinya mwerũ na ũtorania mwerũ, ndagwĩtĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, ndagũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndagũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3, barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre. Tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoye Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na makaria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩria imũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũkũ kai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa tariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Sorry.
Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Yesu mwega na mutugi, muigwaga na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama.